Jerry Ohero Kumasta. Sorry. Kawaje Lady Stop Studio. Aurero gimolea wana le mulwan karigo kairi kuna agireire gukoro musi wanagura timozi apinya ziola tiemteja kaiware miora mati mwendo na ndego alingala kaiware miora mati mwendo na ndego alingala wana le kumoza angasiye wana le kumoza oye wakati Leo ni moko me ngende na mic gaithania. Murega ndo agatondo. Murega jeshi yothe. Murega. Ukirego na idire na uru makiria gucokeria mwathani ngatho nigutuhe ugima wa mwiri na gutukinyithia mahinda maya. Yetagwo ithaka wa jini anya mundu turanyihanyirie riu. Riu tutige na kwa hanini. Eguo tugethi wega. Ngai murathime ni kwiyumeria. Asante sana kaida kawanje. Watuma kwaya ine karaiko. Bona marekere muoyo. Mathie uburi. Rekio mathie uburi. Reu hau hange ni tukuhoya father na haria mbere. Ainire me ukoro. Ni oguo. Riu karambuta gweta undu iguru riake riu ni watiga kuhiukirwo na uma muhiukire muno gweta iguru ria kanyiwa mutinda nake. Ini uyu tumwitaga Munyonyi Junior. Na ithuĩ tutikoragwo na thĩna korwo mũndũ arahuka na oneke wega makĩria ma ũrĩa twĩkaga ĩtikuoi na tondũ gita ya mũthee Thiki ndĩkũguma waya tondũ baba wao nĩamĩonetie gwĩka atĩa kũmĩkunya niĩ ngwenda kũmũhoya tũnyitĩrĩre mũndũ ũyũ na ũndũ wa mbere tondũ naniĩ ndikĩrĩ njararuhi mũno waziri akimusupport na video ya albamu ya mbere na nini nilikusupport na audio na guteithiririe audio na githae ruko kwa waziri wewe twakuhurira umenye audio ni rikite iyo tukuriha na githae nawe uturihire ona no amuhe studio yako inira ni Eva Maina ni amuhe studio tumuhurire rohiro wega riu na ithuĩ riu tukimunyitirire nura mugurira gita ya mbere no waziri. Oh. Saiki Junior. Wewe uko mugurira nake ri. Oh, good. Nginya korabu. Korabu ya mbere kwanza igukorwo na nini kama platform. No gita ya mbere. Thengio muno Simba. Gita ya mbere ukagira madi. Kwa waziri pesa ni kuri. Wapi maprofi ya waziri Moses kuri amugurira gita. Riu mundu uyu ri unginegerwo handu ha gukumuhe mbeca ri reke tumunengere gita ahota guthii na mbere na turuta ki wira tutire no ndungi. Thank you. God bless you. Asante. Na tondu twarĩkia hau githae na tondu nĩ inaga wani mani. Nĩ ũrĩa othe hetwo nĩ OJ.